Kehana wagagu ni ciumbite mucinyi umwe ituura-ini ria Kagumo-ini mwena wa Kandara Murang'a thutha mwaki gucina nyumba imwe irakoretwo yakwo. Ona gutuika mwene nyumba ino na ciana ciake ni marahonokire, aratara athara maita meri tondu murimo muthiru nyumba ingi yake ni yaheire. No mwaki ni ndingimenya kuri uraimire tondu nyumba ino ni ndiakoretwo ndacokia thitima tondu ni njui wega nyumba ino ni rita ria keri kuhia tondu nene ngikuma yahia mweri tu muthiru. Na rĩu ni ndakora mwaki ndarigirwo nĩ kĩ tondu nyumba ino ina indo irarĩ na indo na ni indo nyingĩ iraheire iria ndareketie guteithio ni andu na makanjakĩra nyumba. Kuringana na mwene nyumba, mwaki uracinire nyumba yake utuko wa thaa 2 rĩrĩa aratwarĩte iria nduka-inĩ. Guthukia muno andu a wendi mwega nĩo marakoretwo mwakĩra nyumba ino ya muigana wa ciringi 200,000. Na ha thutha ni ndonire ngathĩra ogoketio hau rumu-inĩ yakwa tondu ni ndona ngathĩra ũtarĩ ĩrarehirwo hau nĩgetha mwaki ũikio maguta maikio igũrũ nĩgetha mwaki ũripũke nyumba tondu nyumba ĩyo nĩhĩte na rwĩmbe wa nyumba ndĩhĩte ũrĩa nyumba ihĩa kumia thĩ. Kurekuirwo mwaki uyu uramundirio ni mundu utaramenyeka uria uroneka taraturanire na ndagika ĩrĩa gutararĩ na mundu muciĩ. Ni matuikĩte traumatized ati sachi thati ona kukota gukindĩria na kuhorera meciria ni undu muritu uguo turahoya wambere Ngai amahe thayu na ithuĩ andu a wendi mwega tumahoere. Uguo ni ndĩramakina ndĩrarigwo mwaki wa imaku uguo ni no njugire no nga mundu agĩukire agĩcina aikiria mwaki igũrũ nyumba ĩramunda mwaki tondu ona yahũrwo ara marahurire rĩa mbere marigire matungwo nĩ mũnungo wa betũrũ na betũrũ ni ndigiuga nĩ ĩraimĩte gwakwa nyumba tondu mũtũngi kĩrĩa kĩarĩ na betũrũ rĩ nĩ kĩrarutĩtwo na gĩtirarĩ kĩhĩu. Borithi nĩ mambĩtie ũtuĩria wa Ngero ĩno, atongoria a gĩcigo gĩkĩ makinyĩrĩria ũthuthuria mbaranginyo igũrũ rĩgiĩ mũtino ũcio. Mundu uria ungikorwo atavanĩtie gĩko gĩkĩ mbere nĩ ndĩramũkemea na nĩ ndĩramũkũmithia na njĩra nene mũno tondu ũguo tiguo gwĩkagwo. Ũndũ ũcio ũngĩ tatangĩtĩkĩra etĩkĩre maikare thĩ na mũtumia ũyũ na famĩlĩ yake na nyumba yake makiaranĩria angĩkorwo hihi hakĩrĩ na ũndũ mahĩtanĩtie no ũrĩa ũkũnyitikana na ũndũ ũcio ũtirĩ gũcaĩra tondu ũnohu ũcio ekĩte ũtirĩ ũndũ atangĩka mũndũ na ũtirĩ ũndũ atangĩka. Kuratuika thutha wa mwĩkũĩrwo gutabania Ngero ĩno nginyo ciake iracokire kuonekana mũgũnda-inĩ kuria mũciĩ ũthiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria kĩhoto gũthingatithio. Ngĩribotera Inooro TV kuma gũkũ mũhuro wa kaunti ya Murang'a. Rĩtwa rĩakwa nĩ Julius Kareithi wa Munene.